Ni ati mũtongoria wa mũhũ wa AZIMIO la Umoja RAILA ODINGA aigĩte kambuni cia andũ kĩũmbe iria iranyitanĩra na thirikari nĩ ibatie kũgomerwo amu nĩ irahinyĩrĩria Akenya na njĩra nene. Arĩtio arĩ hamwe na gĩikaro na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nairobi. Oho aigĩte no marĩtabanagia mĩrũrũngano o mũthenya wa mwambĩrĩrio na aramithi o kiumia kwambĩrĩria kiumia tũkĩte nginyagia thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Jackson Mwaniki atinda thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na tũharĩria riboti ĩno. Thutha wa gũtabania mĩrũrũngano kaunti-inĩ itiganĩte na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira, ũmũthĩ ngwatanĩro ya AZIMIO la Umoja One Kenya Alliance nĩ marekereirie ndũmĩrĩri na mũno makĩria thutha wa atongoria arĩa maranyitĩtwo kũrekererio makĩregana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa yugĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩragithiria Akenya thayũ na gũthararia mĩhang'o ya Kenya. Mũtongoria wa AZIMIO la Umoja RAILA ODINGA akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro nĩ amacokeirie ngatho nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ ũmemerekia wa mwanya wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. I wish to express our gratitude to the media who shone a light on the demonstrations the whole day, and the Kenyans were able to see that it is the police who are violent and inciting the violence. They also informed the international community about what was happening here in Kenya. ODINGA augĩte thirikari no mũhaka ikũrũkie thogora wa mũtũrĩre thĩ, ũndũ ũrĩa matagwĩtĩkĩra kuona Akenya magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Number one, cost of living. We will not relent until this illegitimate regime understands that the people are hurting and that their suffering must be at the center of our priorities as a nation. Ũndũ ũngĩ augĩte magũthiĩ na mbere na kũringithia thĩ nĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo kahinda-inĩ gaka harĩ kwandĩka makomishona aerũ a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, akiuga no mũhaka thirikari ĩkorwo ĩgĩkuruhania andũ othe. Electoral justice. We will continue fighting the attempt to constitute a compliant electoral commission. Brutal Ruto must stop reconstituting the IEBC unilaterally and packing it with his puppets without the involvement of other stakeholders. Oho nĩ areganĩte na kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe iria iranyitanĩra na thirikari harĩ kũhinyĩrĩria Kenya. We call for the boycott of Safaricom. Kenya Commercial Bank have become the enemies of the people and are benefiting from the blood and tears of Kenyans. Atongoria angĩ nĩ manyitĩte mbaru matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna maugĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩ ĩratabanirio o ũũ wega na kũrĩa arũmĩrĩri mareyumĩrĩria kwa ũingĩ matarĩ na matharaita o mothe, no ĩndĩ nĩ marahũrirwo na ndogo ya gũita maithori ũndũ ũmwe na maĩ ma gwĩthũa na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ, ũmwe arĩ mũrutwo wa thukuru wa University wa Maseno. Address only two things. Number one, was the maandamano of yesterday peaceful? We as the conveners of that event yesterday had planned to have a very peaceful maandamano. We encouraged our supporters to show up unarmed and to proceed peaceably to KICC. We indeed as members of parliament proceeded from these very premises to KICC peaceably and unarmed, but yet were still confronted with tear gas and rubber bullets. So we want to make it very clear that it was peaceful. We will ensure that all those responsible are held to account for the lives that were cut short and the pains of those who got injured. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte no marĩtabanagia mĩrũrũngano o mũthenya wa mwambĩrĩrio na mũthenya wa kana o wiki kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. In response to public demands, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jackson Mwaniki.